Maabitha thirikari ya kaunti ya Kirinyaga mekinyetie mucini wa ciana wa Kienyaga ni gukungwira na ciana ici mambura-ini maya ma thiguku. Agitongoria maabitha aya, minista wa kigina Jacqueline Njogu augite matumitwo mucini ni gavana wa iguru ni gutuga ciana ici na kumonia wendo-ini riria thiguku. Gikeno kiria twatigana kio muthenya wa muthi ni gukena ni kumenya ati Christmas itu ni rumbuye ni yambiria tene ona tukiruga mwaka mweru twina gikeno ati gavana wa Kirinyaga County Government ni atwendete ndagatutiganiria na turite tumenyereire mwathani amurathime ni undu uguo atwendete. County Government ya Kirinyaga through Department ya Sports ni maturoraga wega ni matuheaga irio magatumenyera maundu ma cukuru ciana iria irathoma secondary iria college ni turihagirwo school fees tukaheo ndawa twathie thibitari ciana citu itiagaga mabuku uniform indo cia kuria everything ni tukorwo tuhetwo ni County Government ya Kirinyaga na ni tucokagia ngatho ni wendo ria ukoraga ho tondu ciana ici ikurite ota ciana iria ingi ona ithiete kuria cukuru ndungihota kuona ngurani ya mwana umite children's home na mwana arereirwo na kuu micini yengi. Njogu augite mucii uyu ukoragwo urugamirwo ni thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kuria makoretwo makimathondekera nyumba cia guikara na kurihira ciana ici bithi. Ucio ni twikite maundu maingi ni twambiririe na kurenovate nyumba iria mekaraga tukirenovate nyumba riu twina capacity ya ciana 60 ku mucii uyu tukimagurira itanda njeru tukimathondekera kundu kwega gwa gwikara na tukimathondekera kitchen nigetha rira maratungatwa magekaraga kundu kwega na kundu kutheru na to uguo ni twacokire tukiriga mucii uyu tondu mbere otiari na boundary andu ni mokaga kuma miena na miena riu ni twasecure tuguti mundu wa jangi uka kwingira guku na makiambiriria nginya kurima marigo tukimaigira ng'ombe nundu wa gukamaga iria na rirari nywagwa ni ciana guku nigethera me guku magakoragwa makione magitungatwo wega. Muthi uyu ciana ici ikigia na mweke wa kwaraniria kurianira na gukenana na maabitha aya kuria matugitwo na iheo na nguo cia thiguku. Tukithii na mbere na kugwatanira na ciana ici citu ni turorio na marame andu aria me kuu thiini wa micii yao mathie na mbere na kumenyerera ciana ciao mathie na mbere na kumabe support na nigetha tutungate ciana tondu ciana nikio gicicio gia rucio nigetha tugakura bururi wendete ciana na bururi uramenyerera ciana na tukamoria andu aria mangikorwo makimenya mwana atena atarabota kumenyererwo wega no anyitanire na ithu nigetha tukabota gukorwo tukimakinyira me ku mashinani. Murugamiri wa mucii uyu agitugiria utugi uria makoretwo makiamukira kuma kuri thirikari ya kaunti ya Kirinyaga. Ni turagia andu aendi wega magoka makanyitanira na ithui ona rira tutekuthuita kaunti maturitie rutha ni mokaga na magasherekea na ciana ici nigetha ona cio ikegwa ipati ya society matikegwa tandu matigitwo thutha muno thiini wa community. Handu-ini ha Kameme TV kuma mucini wa ciana wa Kienyaga kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiari. Wewe mzuri mbaya, sisi mama tucheze.